Thogora wa iguru wa indo cia miako guku bururi-ini urerikana gukorwo ucungiriirie aingi gwaka miako itari mikinyaniru ikiro. O ni kuringana na anyiti itemi ruhonge-ini rwa miako kuria moritie thirikari kunyihanyihia magoti kuri indo ici. Indo cia gwaka maira ni macokete thi tondu thia ugeka quotation kwi mundu ringi urekire quotation last month indo citirongererekete ringi uramuhe budget ya tuge 2.5 acoka gwika quotation kana wanegirwo bia uthi ukagure material icio ugakora citinoigana uramwitia kindu ta 3.5 akona wira ucio kaba ikare tena ni racagia muno he nyumba ta ici cirakwo cikagwa tondu mundu angigwikira budget ya 2.5 ucoke munegere the exact amount na ciage kuigana kuhakikisha neka juu chini uria gwika tone arabatara mutu ukora ni agwakira kindu gitari kiega nikio urathi ugacema na indo ta eco slab handu ha kuthira kindu ta cuma cia gwaka tuge indo ta cuma na thimiti icio ni ithiete muno iguru muno nako aria ausika no magituteithiririe hau matige gucihura iguru uguo no tuigwe tuiganiire muno. Makiaria hindi ya mihango ya kuruguria waki wa nyumba cia igithia mwena wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado anyiti itemi aya moritie thirikari kurumbuiya una nginyagia thogora wa thitima na ta uria ndagitari Crispus Wachira aratariria gwika uguo ni gukunyihia thogora wa indo imwe cia miako. Tukienda kuria thirikari ingihota kuona ati ni anyihia thogora wa thitima uria hutetie maundu macio mange mothe no tukene muno igwika atia yeka uguo igutuma andu aingi mahote kugia na uhoti ni tondu thimiti uguikuruka thi thitima maundu ma cuma maikaruke thi mabati maikuruke thi micumari ikuruke thi na kindu kingi giothe kiri thiini wa waki giikuru. Na kuona turorete guthomerwo budget ya mwaka wa 2025 2026 aikitie ritana kuri thirikari iria kwaga kuongerera igoti niguo na kuhuthiria aingi muturire riria taxi ingirorwo na tondu turorete guthoma budget na riu taithio ni twandirira thogora wa nyumba maramenya tungicoka tukore magoti ni mongereire ri riu tukurigwo tukuongerera muguri wa nyumba thogora kana tuguthie hathara kana turemwo. Aikari a matura maria makinyirwo ni miako ta ino matariirie gukura kwa matura maya ukiringithania na miaka ya na hau kabere. Tungitwa kuga miaka ya kabere gukungiokire no heo tuhundu ungioire nira gwakorwo kuhana uru kuoneka kwina riua muno gutiri ari na andu no riu miaka yukite ni gukoretwo gukiingira muno na andu magakwenda muno na makajiria ku invest kuo. Ta kambuni ni mahotaga gwetha materials me hamwe uguo makagura cie nyingi. Number 2 ni akwehereria ihinda riria we ungiagire guthii urute biashara yaku. Maya mothe makinyitwo mbaru ni Egidio Kinyanjui akiaria ari mwena wa Ruiru hindi ya uheani wa title deeds kuri aria magurite nyumba cia uikaro. Igiuga thirikari nayo tu consider thiini wa magoti na taxation iria nyingi ciekuo ona rekoro tigo twehereria ri rimwe matuheagera relief kana we draft away. We have a lot of things to gera thirikari na to collaborate nayo tuhote gwakira andu aingi Kenya ici hindi bururi urakura. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie.